President Uhuru Kenyatta agakinya mwena wa Glasgow bũrũri-inĩ wa Ngeretha mũthenya wa rũciũ na gĩbarũa gĩake kĩnene gĩgakorwo arĩ gũtarĩria atongoria a mabũrũri mangĩ ũrĩa bũrũri wa Kenya ũhotete kũhĩtana maũndũ marĩa macũngagĩrĩria ũcenjia na gũthũka kwa rĩera. Ndũmĩrĩri-inĩ yake barũthi wa Ngeretha gũkũ bũrũri-inĩ Jane Marriott nĩ agathĩrĩirie bũrũri wa Kenya kumana na wĩrutĩri ũrĩa ũkoretwo kũgitĩra marĩa matũrigicĩirie na mũno makĩria ũhĩtũkia wa mũtaratara wa watho wa marĩa matũrigicĩirie mwaka-inĩ wa 2016. Minister wa marĩa matũrigicĩirie Keriako Tobiko augĩte kĩrĩa megwĩkĩra na njĩra nene kĩgomano-inĩ gĩkĩ nĩ gũthing'ĩrĩria mabũrũri ma rũraya mahingie kĩĩranĩro kĩao gĩa kũhũra njeki mabũrũri marĩa mareyũkĩrĩria kwĩtana gũthũka kwa rĩera. In very quick succession, Africa will have no snow and will have no ice on its mountains. Whether you're talking about Mount Kenya, you're talking about Mount Kilimanjaro, or the Ruwenzori's mountain. So we have a serious problem here. So we're looking at sufficient finances for adaptation and also for loss and damage. Again, our friends, the developing countries, those who bear the responsibility, are not very keen on the issue of loss and damage. So that is going to be one issue for serious negotiation. Bũrũri wa Kenya nĩ ũmwe wa mabũrũri ma gĩtarũ kĩa Afrika marĩa magũmagĩrwo nĩ ng'aragu ũndũ ũmwe na iguũ, na maya no mamwe ma marĩa matanyĩtwo kũhutio kĩgomano-inĩ gĩkĩ kĩrĩa gĩkũrehe hamwe makĩria ma atongoria 30 a mabũrũri ngũrani. When it rains and all our infrastructure is washed up, the lakes of a flood, the rivers of a flood, when drought, so firstly is adaptation, and adaptation is building the capacity of our infrastructure, of our people and communities to withstand, to absorb the shocks of the devastating impacts of climate change. Mũthĩ wa kerĩ kiumia oro gĩkĩ, President nĩ akagĩa na gĩikaro kĩa mwanya na Prime Minister wa Ngeretha Boris Johnson mũcemanio-inĩ ũngĩ wa keheri-inĩ wĩgiĩ ũthundũri kũrĩa kaumagario nĩ njorua ya mahenya Eliud Kipchoge ũrĩa ũgakorwo na mweke wa gũtarĩria kĩoneki gĩake gĩa kũgitĩra mĩtitũ. That whoever becomes the president come August next year will be able to build on this great work and foundation that our president has already laid regarding our leadership regionally and globally on climate change. Minister wa hinya wa kũhũthĩka Monica Juma, Minister wa kĩgĩna Ukur Yatani, mwandĩki mũkaru Minister ya marĩa matũrigicĩirie nĩ amwe a atongoria arĩa maumagarĩtie mũtongoria wa bũrũri icera-inĩ rĩrĩ na nĩ magakorwo na mweke wa kũrekereria ndũmĩrĩri ciao mĩcemanio-inĩ ngũrani. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Wainaina wa Kĩarie.